Ndĩragweta Josiah tondũ mitambo-inĩ Mũrigo. Nyageithĩke mũno Mũrigo. Aranjĩrĩra listening all the way from Mominji, Mbeere North. Oh, we are here for the UDA campaigns. Guy, kuna campaign ingine tena? Who are you outing? Ati alafu wajuaji huko Nairobi wanasema we rigged election. As they said wakati wa Muthende. Andikite message nene. Andika message. We support the president on waiving tax cut on 30K and below earners. Tuko na Dennis Itombe na Communications Authority Chairman Charles Karondo. Nemake gaithike. Ndamwĩrorera twĩna namba nyingĩ Jeopo ndamuikiria ajandika terere niliona hii congratulations good people hau agoka wega siasa tu ndio iliwashinda. Ikitushinda tukuja pande yako. Igue ate mushene China mastores muko juu. Lakini siasa tutotimanya siasa. Era ito niko kurarua tunararua. Mũrigo kina Mũrigo ofisi yao. Mũrigo wenye tunakupenda kaswiti mwa. Akijosaya Mũrigo tunakulove. Lakini ujue kupigia simu onea usalimiane huko kwenye huko Mbeere. Salimia Itumbe. Baba Adrian. Na umwambia akicheza tutamgonga. Aya, Mũrigo araga we siasa. Ni arige siasa ni mwana wake. Aruta wira. Aruta wira Mũrigo. Thank you so much Mũrigo. Salimia Itumbe, salimia Karondo. Charles Karondo. Ukipatana na Mainari Muru salimia yeye, salimia Kenyita. Ate murureto. Ndo ito mundu aruta wira kuri ari. Weta arutera ko ukutara kaithio tunywe cai my dear. Ate siasa no cio cia turemire. Tatarira thimu yaku Dr. Kaswiti kwanza. Tari Mũrigo haha ambe igwe moroiga kuikaire atia. Twaro atirire ne Ken Kabi. Etagwo Ken Kabai. Ken Kabai. Ate turore namba. Cia munene wa bururi tha ici akiaria. Ni cigana? 62. Na citũ cia mũcene nĩ cigana? 1.1. Ndo mewĩra. Mũrigo menya nĩ ndĩrakũhũrĩra onjera nĩkĩ ũreka Mbeere. Nĩkuo marĩ na mũnene kũu Mbeere. Aca Mũrigo Mbeere. Matirĩ na mũnene wa bũrũri. Mũnene gũkũ kĩrĩa. Mũnene nĩ aruta tax. Ndĩraigua ekerea State House. Ehereria andũ 30% maheo 25. Nĩtũkwĩrwo nĩ Mũrigo 5% no difference make. Nĩtakuga atĩrĩrĩ gwĩkĩra ithabu 30% rĩ mũndũ rĩhagwo ngiri 30 rĩ angĩregwo 30% ũcoke ũmeherie na 25%. Gwĩciria mbeca iria gũtigwo nacio itikinyĩte nginya ciringi 500. Oguo ũcio ti ũndũ wa gwĩtĩĩra. Macoke matumire marori ma milioni 1. Mũrigo. Yes, Muthoni babes. Hi babes. How are you? Wewe ni Dr. Wajiko, leo nimekuweka kwa mtambo. I'm fine, I thank God. Happy New Year. Mbona hatujaonana hii mwaka sweetie? Tumejificha, mambo imekuwa mingi. Mambo imekuwa mingi, umeniambia uko Mbeere. Laisi de Mbeere. Nihoya kura cia UDA. Ina by elections ya riri. Akina Charisma ari MCA na Mbwe. Haya by the way. Bakirizain ngira marugama gite kia MP. Wewe gite kia no station nginya ikeihurio andu acio marabatara uko na MCS. Yes. Wewe na candidates ye. Ani turake hota kama kawaida. Ni mukuhota kama kawaida. Haya. Mundu ura mugaga ati no kingpin wa Mount Kenya na gari na candidate. Our kingpin. Tigirire kiguoya. Gũkũ twamũigatithiria gĩtiga biũ. Gũkũ nĩ ithuĩ tũratawara gũkũ nĩ ithuĩ anene gũkũ. Nĩ inyuĩ mwĩ kũu. Nĩ ithuĩ tũraiga. Ta njĩra ũhoro ũyũ wa 30% tondũ Gathemba arauga itina make difference. Nĩ ira make difference nene mũno tondũ rĩrĩ. Mũndũ era mũcara wa ngiri 30 rĩ. Rĩ tondũ egũtinio 30% which is 9,000. Ũndũ ũcio nĩ acavirwo ngiri 9 nĩ thirikari. Rũgama Mũrigo rĩu arĩrengagwo kĩ? Rũgama Mũrigo. Josiah, you are my friend. Rũgama arĩrengagwo kĩ 25%?
arerenga go 0%. Ndararengwo na ki arerenga go 25% ri ni mundu era musara wa 50. We wa 30 ri ni 0%. Na ni atine umanye ona 900 ukigira supermarket wike shopping ya 900 na shopping yako na umenye mundu wa 30 ri mundu most of the times akwa mundu single ni mundu single mundu ena angika shopping ya 900 shopping ego mu sustain mweri mugima na riu ndorona tare tosi asa icio tondu ni tugikuhiriria kuingira njoku kana ni haria muonera ni hega switi ithu ni aratuonera ni hega ora igwa munene agitariria rucini ri after bururi wa stabilize economy ya stabilize wira uria akoretwo akiruta ri arona riu no ahote gusavera andu acio tax. All right. Na ni wira uria akoretwo akiruta miaka 3. That's okay. No tumaru tuna tuigaga uhoro wa tu hindi ya campaign to tuigire ithu thirikari no ni akorora mundu wa thi ni akorora hasara mtu wa chini ndina kiuria murigo ndina kiuria gathemba na kiuria wauga andu aria mara ani 30 ni single Ege on single. Ni go dressing. Sawa de. Bawira mahoni mariko. No kurigo ndarigwa atiriri. Maratumira statistics iriko. Kumenya thirikari ni ekora na statistics. Raw intelligence. Majority ya andu acio ri. Ni andu single ni auria ni Stacy. Ni Stacy aya. Nio maana gathate. Kina wira mwega na ego magana mega. Ndio thikagiria kameme murigo. Evio. No kameme 24/7. No igwira mutumia turahurire muthenya ungi aratwira handu ataraigwa wega atari wira. Ucio ndina muigwa. Tena ucia. Ucia ndirakere shughuli cia mbere. Thank you so much Murigo. Muthiete wega na congratulations ni namba icio ndona. Thank you. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo nĩ mũrutaga wĩra mwega. Ciaca nĩcio tũtahotaga. Ciaca nĩcio mũranagwo nacio biũ. Niĩ nĩ kĩĩ cia mũremire ũguo. Andũ makiuga tũrarora mwena wa William inyuĩ mũkoragwo mũkĩrorana gũkũ wa mũnyororo. Tutimenyanagia. Ithuĩ rĩ Murigo rĩ. Murigo. No iguaga andũ arĩa makararagia rũĩ atĩ no methire na kũrĩa rũĩ rũrauma. Andũ acio nĩ inyuĩ. Nĩ ithuĩ. Tunakupenda sana Murigo. Hata mimi nawapenda sana. Salimia Itumbe na Karondo. Karondo na Itumbe wamesalimika. Asante. Wacha tufanye campaign. Murigo utanathie Itumbe hau. Itumbe. Mwena rio hau. No ane araria na andu haria mbere na microphone. Sawa mugeithie. Ngoda kumugeithia onea. Mugeithia. Thengio mugeithie. Asante. Mundu ngeithia ni Karondo. Ni kwenda kugeithia Karondo. Rehe chairman wa CK. Murehe. Aya. Hello. Chairman. Ocio. Nĩ inyuĩ mũtũregi ũrĩtaga gũkũ media tũrathiĩ atĩa nĩ ũraigua ũrĩa tũracika mũthiĩte wega mũno nĩ mũracika ũrĩa kwagĩrĩire ciaca nocio tũtaramenya rĩu ciaca nocio ona nĩcio cimũikagia nja kaingĩ ũguo tũngĩrĩ na 30 million twĩna 29 million How are you? Ona haria mũranagĩrwo na regulation no haria ciaca ciokĩra Oguo nĩ mũtũhoragia. Oguo nĩ kũhorahoragia volume. Tarĩu mwagĩtũhoreria kũrĩa Nyahururu mani sure na nĩ tũtirĩ na thirĩ wa gwaku switi. Thirĩ kwĩ naguo. No na ndigwĩciria tũtikuga nĩ kũhoria. Ndũĩ nĩ twakinĩria ũguo ekora. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ ciaca-inĩ. Tũtikũria. How are you? Niko salama sana. CK mko salama? Ni sawa biũ no tũraruta wĩra. Okay. No turakĩrora maũndũ ma Kenya ma mĩtambo na thimũ ciao na mawasiliano gũkĩhakikisha maũndũ mothe me sawa. No mũtiragĩthikĩrĩria thimũ. Aca tũtingĩthikĩrĩria. Very good. Ithuĩ kĩrĩa tũthikagĩrĩria no radio na TV. Asante. Thimũ. Okay. Ni tondũ no nginya andũ magĩikare na freedom iria menacio na iria cikĩgitĩrĩtwo nĩ katiba. Nĩguo. Na mũgagĩtwarithia program wega mũno tũgakena nĩ wĩra ũcio mũraruta. Thank you so much. And keeping it professional. Yes. And keeping our people informed. Thank you. Tunawapenda sana and God bless you so much and thank you for the good job. Asante sana, tunawapenda pia, muendelee na kazi mzuri. Asante. Na Ngai akimurathime muno. Thengi muno no geithanie mbere. Mbere nĩ tũkũgeithania biũ. Asante.
na tukainũkia hotani tondu hotani ni witũ. Haya, all the best. Asante. Kona githeka. Au geta gwati ucio. Ni Charles Karondo ni riri. Ni chair wa CK. Aga ndiboi. Riu ungiuga ndumwire gukuhoreria mutambo. Ni urengi uretaga Timo famous ahana githunguri. Ata gwate. Ndagoreti. Timo famous ta murigo. Na Don. Hai. Ando mawaiga te no igwa murigo aria tha ngoma. Niki maroria my friend. Kameme. Hello Kameme. Sweet no igwa murigo uri aria. Murigo ndamenya utie amenya. Ndo arashikono mwe. Yo ne ngaragu. Kanyanga bado anapumua. Thengio ni kuga uria gwiciragia. Atirere. Murigo aroiga ati twina namba si twina bemo no tutimenya siasa. We waigwa murigo atwira atia we mwenyewe. Murigo utakiundu auga. Gukuga tondu riri. Tigane ndo maire mbere ni hotani wale wa mwena itu na maitwehera mamaguo nigetha oke athukie kura. That is raw intelligence. Dr. Jiko, go ahead. Na mamaguo athukire gucoka na kuria aumite. Arahikira ratiga ciana. Ndarigirwo ni njamba ya ruri kuino. Gucoka na kuria aumite. Weko akaritie muno mutha arakaritie andu othe na ni andakaritie muno no ndamura state house githi tiuma githe nari arahoro ngundi cia nda eta kuhumba hubiro makuo maya ne manene kumukira akionekana githikabu riu githikabu na riũa yo na ngũiga mutha niki gĩkĩkĩrire githikabu na riũa na ndikabangi kĩũrĩirwo vest ya ero ona ni icoka ndakarĩtie mũno mutha acoke ro gucoka MP ndacoka thĩ kuma minister kuma advisor mugo muigwa MCA na Fifi Wands ore muigwa no rogamirire kato dipu ya gatundu no Yo ni ore nyiri ya rorete orenda gutumirwo Subaru ya rangi uriku wiko madumire tikaraga nyiri macego ando ndetigira ya we nyiri na cira nawe wa kirumba ngai nikende ka sweetima uga kahiga ni murataguo governor kai ni marata kwa macokete kunjonora ndoigwa murigo uria aria hata muhugui riu ninge no uga ninge kahiga nikieka nona ugithie thibitari general hau hakwina Ruby's Vetro tukajangaga ndoro theri na twi tauni ate Ruby's ya uthie general yale milioni gutwikirira na miuka rigwo atiriri murata guo katora maundu ria maikarite kai niki aragicunga uguo na niguo nyonaga te top top ire kuna ni mundu nake wa gwitukania we muonaga nako nyamenya ka akuria tene ko hira hoiti na uti hoiti ya hira ne tumenyaga kuria thiaga ana jagatha athiaga ku Dr. Wajiko onekanaga kenda kuria kwa Ruto ba kenda hiotu kenda ukarigwa atiri ndibagithie muthenya handu ha ukihiga riu mareriwo ni gitungati matige kwihira mundu akaumira na nguo ciake ciothe kuria thi athieta koimburi na akarinda yini one wa karinda nake no gutuga tugugire ni gutuga tugugite okite nigetha tuwe tumenyekane na kuria turorete agikora gitungati anganakio ni kiana gia cimba ni kinyitaga maundu Kumwira mucoba coko gabete. No akabete. Wonete thina. Orete thina. Akarinda. Kuria thire.
Ugu kumunyarira ukira kuria ari tondu riu ndaiko twonire akirunji bara cia Uhuru na ni Uhuru wagite bara icio tamakata kuguruka cia tene twarigwo tiri kai monaga tutamenyaga maundu ona tukiri na guku mboco-ini ta imagine koguo gavana kuratuika ni arona thakenda kenda ena nguo kenda ena nguo jero arukite ku toko kakuga ati ari tamu Ngai Ngai ithathatu ciaku ndio aterere ati nake Murigo eka atia Murigo ni gutuga tugite amenya riu no aroke kwanirira kameme ati ni kuhotana mahotanire mbere na uti mutonire maundu maria mekirwo Ndio maito mama maguo kia tunyarie haya twatigarite tigane mama maguo tungiare thiini gwika atia na tutiete mama witu tugwika atia mama maguo ni gutugia tugitio ni ndionire akiuga ati ni wa Munyoro atumia acoke kwa UDA Munyoro agigituma gicoke kuu niki aroria atiriri kaya umite ku na umite o kuu muda akiuga ni umite ukauga umite na acoka kuri orari atiriri ndwakirakara muno thirikari kuwe na nini tondu riu ugitata muthana niguo turamuhete gitio kiria kikinyaniru na riu ni aracokia undu conora ati wamuona na scarf tikare gakonia ai atwakaririe muno muthana niguo turamuhete gitio wamuona na scarf amona na thikabu na rio ndarigo ndagetuthirio webiti yaero muthone kata mundu uma mutukanire kundu kuu ana positions agituthirio webiti na kinyatha kiaero ndakoria atiriri na gathara mwaki mubunge wako ukonywa na mutwara atia DMM tukonana nake ate tukonana nake haya maito wa kaunti Mukami ni kutupa ndariho nake gavana niguo wanjira mena mundu ungi wa marebeta witagwo senator ui kuhitana no marebeta kiugane atuma mbica agatumira wa Munyoro muthuri wa muthemba uriku ucio ni mitugo uriku yarekire teniareringa nginya foto ni wa marebeta ati ni urenda ati gavana ndakiona ai no marebeta aguthie kuigana kuu kwao utimenyaga nginya no waku muona ona na marebeta ti wanyire acha no gavana kugua kiunjuri yago kuguito thimo na marebeta sire gikuni kia gurukire kai mwarwarire twenda andu cumba tureherwo andu tucumba guku gwitu nyi tureherwo andu ta kanini kega mundu kena mutwe mwega kau kena mutwe mwega ni kare ndona ni kamundu koega ndirikae gwikira nguo cia ero kairitu karegetagwo Anita Thumbi by the way kau ni kare mutwe muthaka ni gasmati twenda andu athomu mena mitwe mwega na gitungati kihiana atia no igwa turerwo ati kameme tutimenya siasa turoragia andu kwa Munyoro ithu siasa nithio tumioi na rita riri twadicaidire atiriri twarandu mitwe mwega ite-ini andu mena mitwe mithaka riu nonire mubunge wake ni mitugo iria arekire aragire Kareba araugire atia muthuri uria araugire atia kuinana maitho ndaugire kuinana maitho muthuri ucio na acoke arie na matu riu ni muthuri wa muthemba uriku ucio acio ni wambunge aria turenda mbunge muhiriga ucio ithuĩ kou mũrauga president aramũtwara atia andũ nĩ inyuĩ mũnjĩraga president ni gũthiĩ o Sugoi gũthiĩ biũ o Sugoi tukamũtigĩra Sugoi mũico Mũrigo arakiuga ũhotani nĩ wao
Nĩ kwanjĩra ndĩ na kĩĩ kĩarĩkirie wongo ngĩgĩra na ithandũkũ ndathiĩ gĩtwarĩte kwa IBC kĩambe kĩoe kura. Na ngĩmwĩra John ũinũkie mũthuri ũcio nĩwe ũtũthĩnĩtie, biacara tũtiahota kũruta na njĩra njega. Atĩrĩrĩ, o mũrigo ndarĩ na kĩongo kĩega. Mũrigo ndarĩ ũndũ aramenya. Mũrigo mwena mũndũ ũcio wa mwĩta wa ACK kana wa CK. Na makona ndiramũmenya nĩ wake CK. Oh, TACK. Ũcio nĩ gũte, ũcio nĩ maramenya acio. Na matimenyaga ngira ũri ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩmenyaga gũkũ. Na inyuĩ mũmĩtindaga. Etagwo Karondo wa Communications Authority. Karondo ndarĩ ũndũ aramenya mena mũrigo. Mahanainio na mũndũ ũrĩa mũrataguo tũrakaragia. Ũrĩkũ? Ũyũ wĩtagwo Agadoniki. Matamenyaga ũrĩa mareka acio. Oh, the donkey. No tũmenyaga nĩ ng'aragu ĩramenya ria. Na itumbĩ. Tumbĩ, mũrigo, acio Doniki. Maina warĩ mũru. Nginya ũcio wa CK, areta ACK. ACK. Ũcio wa ACK, Tio ndũ maramenya. Ithuĩ nĩ tũtindaga ground na nĩtũmenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrenda. Na kĩrĩa tũrenda kũbukutha thirikari yothe tũrehe wathani mwerũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ twĩ serious. Hasa nĩkĩ president amwĩkĩte na nĩguo mũinĩte na nĩndamwĩra mũtikaine mũno. Kwanja niĩ ndamũthurire na nĩndĩriraga mũno. Mũinĩte niĩ nĩ ndarĩ anjĩka ũndũ tondũ ndiguaga ũru tondũ niĩ ndanjĩkĩte ũndũ tondũ ndiamũthurire niĩ ndathurire baba na nĩahurũkire. Warĩ kwa baba. Ĩtarĩ kwa mũthee. Ithuĩ nĩ twateire mbaũ nĩkĩ amwĩkire mwamenanĩire kũ nĩkĩ mũroranirie? Iyo na mbica yake ndakĩmĩhũrithanirie thĩ. Na mbica yake na ndatumithĩtie mbica nene mũno ngĩmĩhũrithania thĩ. Nĩgĩatũka gĩcicio. Nĩkĩ muoranirie? Mũndũ ũcio ndecirie ũhoro wa mũndũ wa kawaida. Ndecirie ũhoro wa. Eciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũhũnu. Na rĩu agĩkorwo ndũreciria ũhoro wa Wanjikũ. Ithuĩ Gĩkũyũ tũtiendaga kũheo, twendaga gwĩcarĩria. Rĩu tũratharana nginya mboco ciĩ thĩ. Rĩu nĩwona ta mĩgate ĩngĩrokire kũgũa Naikuru andũ nĩ kunĩka makunĩkaga na nĩ ngari ĩgũire. Ĩkũrogotagwo andũ ũkuonaga mũndũ aroya mũgate barabara-inĩ. Na ũcio ti mũtugo witũ. Tũtirĩ aho ithuĩ. Tũthiĩ handũ hega. Ngai mbere switi. Nake na wakĩruma nĩ gũkũigua mwĩna gathemba. Na nĩ ndakwenda mũno, ma Ngai ndakwenda ta bomu. God, mũndũ wa Kameme. Thank you so much. Geithani Majengo. Ngwĩthania Majengo, no geithie kairĩtu kau kamathĩa. Nĩ ũguo getagwo Stacy kageithĩka. Thank you. Bless you. Thank you very much, sir. Ndeciria Kameme nĩ gakwenda Communications Authority matũrorere andũ arĩa matũthikagĩrĩria ciongo ihiana atĩa. Matingĩhota. Tondũ ndirona ta COVID ĩno wangĩna nĩ atetheire ndawa njega. Twathecirwo kĩ AstraZeneca. Mũndũ ũcio wa ACK wamwĩta atĩa? Karondo atĩ ACK. Njĩra ũhoro wa mabati tũrũgie ithu. Mabati nĩ makũrĩa kwa Homelink mabati. Hello. Hi. Hi, Wateroo. Hi, how are you? Dr. Ngoma. Ngoma kũrathiĩ atĩa? Nĩndĩ gũkũ mũtumano wa Ngoma thira. Tũthikĩrĩirie mũtambo wa Kameme wega ta wega. Ithuĩ tiguo. Arakwĩra cindano ya Ngoma ĩrĩ haha ĩrakia mwaki. Wambe twakie baba ũyũ witũ ratũikia. Atũire rĩ gathithũ wa tũngĩrĩria thiĩ kũu kwa UDA. Ndiraigua. Augire atĩrĩ. Ũmainegena-inĩ thũ ya Ngoma nĩgetha tũkaiguana. Hau no anjigua wega rĩu. Ĩni no rute thimũ loudspeaker tige gwĩcokera. Ndamĩruta rĩu wega biũ rĩu horerete ũguo ta kana karĩ nyina akĩonga rĩu no anjigua wega biũ. Atĩ cindano ĩrathiĩ kũ? Cindano ĩrathiĩ gũkũ kũrĩ baba witũ. Ĩyo gwĩtwo Mutha.
Aratũire gathitho aratũngĩrĩria thiĩ kwa UDA. Kwa DCP atĩanga kĩaga twambe tũmwĩre kwa DCP tũtiauma. Nocio nĩ ũmwe ũraingĩrire kũu kwa UDA. Bũrũri wothe tũrauga no kĩndũ gĩtagwo DCP na tũkauga no wa Munyoro mende kana mage kwenda. Na tondũ araugire nĩ ũratũngĩrĩria gathi nĩ ũratũngĩrĩria atũngĩrĩrie na njĩra ĩrĩkũ eta njĩra aratũngĩrĩrie na njĩra ĩrĩkũ araugire ũguo araugire tondũ ndamũroreire mohoro-inĩ rĩ. Arauga na mangaire gathi nĩ watũma ateithie kũndũ kũrĩkũ ũrĩa ene kũrĩa mwene ndũgo ĩgwatagia Njai Mahiga. Tondũ nĩarametwo na tũkamwera kaba tondũ tũmwoeire kaba wega auma araumire arauga atĩrĩ atĩ ndoka mwena wa opposition aroka aramba atwĩngahĩngĩte ũguo arathiĩ arũgamie mũndũ wake kũrĩa ningĩ tũrarigwo ningĩ kinya kĩama gĩkĩ kĩrarĩ gĩake rĩ araitire kinya kĩama gĩake thĩ arona ti kĩa bata ningĩ arona mbarũ nĩyo njega araya wheelbarrow Ute kĩama gĩaku ũtuĩke wheelbarrow nĩyo njega. Atondũ ndaririkana handũ ararĩ karatina maroragia atĩ andũ arĩa othe marasupport Gachagua rĩ. Kũratuĩka thũ ya Ngoma arĩ kũhũrĩra Wakĩruma ndarĩ ũndũ ũngĩaugaga no warĩ gathi. Araumĩte tũwakaru rĩ twĩrĩ o hau haitũ tũwakaru rĩ twĩraka wakaru rĩ kaimbia ndore ũguo karingaga ndore ũguo. Rĩu tũraumĩte oro gũkũ gwitũ tũgathiĩ na harĩa karatina mũthutha ararĩ hau. Kũrandĩkwo andũ arĩa othe support arĩ gathi kũu kũrandĩkwo. Mekwo atĩa? Niĩ njũĩ kũrĩa tũratwara gũtikĩrĩ mũndũ ũraraga agĩkua mũndũ agĩkuaga rĩmwe. Tũramera tondũ wakaru rĩ acio tondũ mena ciana gũkũ nĩ maraumĩte oro gũkũ gwitũ rĩ. Atumia erĩ we na mũndũrũme ũmwe. Ari marauga thũ ya Ngoma rĩrĩa arĩ kũhũra ũcio arũkagia andũ aingĩ mũno kĩongo. Atĩ arĩ kũhũrĩra Wakĩrumba na Gatonye rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩugaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩugaga ugaga wa DCP na Rigathi wa Gachagua. Rĩu ũgũkĩrwo kiuge atĩ na mũndũ akiugaga ũrĩa arenda nĩ democracy. Niĩ ndina kĩama kĩrathina na itina ta kĩondo. Mabe ũguo. Kĩu ndina. Rĩu wĩpo rĩ. Rĩu. Ĩtuĩke ũguo rĩrathiĩkĩte na gũthira kũu rĩrĩa kĩrathi gĩthirĩte rĩ. Agĩtigathire na thũ ya Ngoma. Thank you. Wa mbere mwagĩrĩire mwekigwo gwĩtwo Solo Njambe arute wĩra mwega mũno gũkũ mwena wa Mathira. Nĩ ageithĩke. No cio nĩwe tũrathura rũtirenda wa maboco. Mambe maikare ona hau ũguo kũu marabangora ma kũnina Rigathi wa Gachagua rĩ. Mamenye Rigathi wa Gachagua nĩ ehotanĩire rĩu kũringana na harĩa arĩ rĩ. Tũrauga no DCP tũkauga kara kamwe kũrĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno. Mũndũ wangĩna rĩ. Tumere na Matiang'i ũguo mareka na Kalonzo kaũndũ kau mareka kũnyitithania rũrĩrĩ rĩ. Nĩ kega mũno. Yes. Ona ũguo tũrauga no kara kamwe one time gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you so much my dear. Ndagĩtarĩ rĩ. Halo. Wero atĩa? Kwagĩra. Ni mangugeretie ũi nĩ ndakena nĩ thimũ kũingĩra. Ngiraũndi ũrathikĩrĩria wĩkũ we? Niĩ ndĩ Naikuru. Naikuru mũrauga atĩa? Naikuru tũtirĩ na ũru. No tũrathikĩrĩria andũ aya ũrĩa maragamba. Kũmoria. Maragamba atĩa? Ke magambe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ nĩ matũrie. Ngai, tondũ we ũrauga atĩa we ũĩ atĩa? Atĩrĩrĩ. Mũrata ũcio waku ũgwĩtwo Mũrigũri. Akĩgamba hau akiuga atĩ mũtiramenya ũhoro wa biaca rĩ. Mbere ĩyo arathiĩ kũhoya kura rĩ. Kana ambĩrĩrie nĩ andũ igana mararĩire. Agĩcoka gũtwĩra hau atĩ mũtiramenya ũhoro wa siasa. Mũrigũnda nĩ arehe thĩna mũno
arenda gutukia tata uyu wanyu na haha Murang'a uyu koragwo no magego na maingĩ ta Kĩng'ang'i utumanaga mbia ikahure ciana kanitha ati magego na ta andũ matiratũtwara wega nĩ mambe matũrie mathĩna marĩa twĩ namo gũkũ ngiraũndi magĩcoka gũthiĩ kũgambagamba hau makiugaga atĩ mũtiramenya siasa atĩ tata na magego maigana maingĩ ta Kĩng'ang'i ũcio rĩu nĩ wamũthurire ona gũtuĩka mũtingĩkĩheo andũ othe gai mũtingĩheo baba mwega na mũheo mami mwega rĩu mamũco nĩkĩ ũratheka ma niĩ ndirĩ mũkenu ona hanini nĩkĩ gĩkũrakarĩtie switi ma Ngai warĩrĩ rĩu andũ acio mararia ũguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ gũkũ macingo matha tũromĩra tũtirĩ mawĩra marĩa mwanjia nĩguo mũhũrirwo magoti makiugaga hau nĩ maratinia magoti aya nĩ andũ arĩa nĩiguaga andũ arĩa mainĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo ndarĩtwa rĩake no oigaga atĩrĩrĩ mũndũ ona atekwenda no amahoe mwathani ndakarĩkie gũtuanĩra me muoyo tondũ andũ aya nĩ matũnyagirĩte Ngai andũ acio matibatiĩ gũkorwo me muoyo no harĩa tũtangĩmoraga tondũ ithuĩ ti ithuĩ tũheanaga muoyo muoyo nĩ wa Ngai muoyo nĩ wa Ngai no tondũ Ngai nĩ egũtũkinyanĩria rĩ yes nĩkũhoya andũ aitũ magĩe na ũgĩ na mamenye ũrĩa mareka matikagũrwo na mbia na moe kura na andũ moe kura ta rĩu niĩ ndĩ na Gen Z ithatũ haya nĩ moete moe niĩ ndĩmoithagia nĩ niĩ ndĩmatwaraga nginya kwa ABC good ngamera mũndũ nĩ oe kura tondũ ona maandĩko maugĩte kĩu no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmatuithania yes rĩu msorry niĩ ndĩ na thĩna ona kũrĩa ũguo ona tondũ ũretana krokodero ĩyo nĩ krokodero ya biũ ũyũ nawe tũgakwaria ũhoro wa maa msorry wĩ mũtumia ũguo wĩ mũtumia rĩ no ũtũmane biũ ciana ithe ikahũrwo kanitha no korirwo ndĩ mũkuũ rĩu mũndũ ũcio yona mũndũ ũcio tarĩ mũtumia kamirikana nĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa rĩ no rĩu rĩ nĩo marauga reke moige reke manange mbia ciao no mũndũ amenyage atĩrĩrĩ yes gũtirĩ rĩaraga na rĩtiũtwo na wathĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ wathĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ ndagĩtarĩ na mũndũ agĩka ũrĩa areka akamenyaga onake rĩngĩ ena ciana anena andũ ao yes koguo ageka ũndũ ũrĩa angĩenda ciana ciake ciĩkwo no ti gwĩkaga maũndũ marĩa atĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kwĩgathĩrĩria kwĩ mũndũ fulani athiĩ kũraga kwoca rũrĩrĩ rwanyu ngaita maka mũndũ ũcio ti ũndũ mwega ciana citũ mũndũ ũcio nĩ abatiĩ arĩrio erwo akire atumie kanua kau tuone kana nĩ gekũnyiha no rĩu rĩ president nĩ araugire kanitha ũteo tigana na reke ngwĩre mto wona mũndũ ũcio atwĩrire ena ngirĩndi nyingĩ cia gĩthomo nĩguo nĩguo igire no mwambe mũmenye atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ maũndũ maingĩ kĩrehaga rĩu no mũndũ no atwĩre atĩ arauga atĩ kanitha citĩo no ndaririe hĩndĩ ĩyo ciana ciahũrirwo na ngwĩre atĩrĩrĩ mto na rĩu thaa ici ũngĩigua thũ yaku nĩ thiĩte handũ ĩgabanga kaũndũ rĩ yes ĩgacoka ĩkoiganĩre rĩ na wĩna wĩira wa atĩ thũ ĩyo nĩwe ĩrabangire kaũndũ kau rĩ yes ũngĩgeria njuti-inĩ ũrĩa ũkumbũra ũma wa thũ ĩyo yaku nĩguo rĩu tondũ nĩ moigaga wa Mũnyoro nĩwe wabangire rĩ matinyite andũ acio wa Mũnyoro maregire nĩkĩ tondũ nĩ makĩmenyire nĩwe wabangire rĩ mangĩathire mamanyite yes nĩgetha mamaconorithie na mamonie atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrabangĩte I love your brain tũramenyire mũrabangĩire hana na mũrabangĩte o matuonie manyitwo yes na makĩnyitwo matuonie atĩrĩ na moke matwĩre aya nĩo marabangĩte na marabangĩire handũ ha fulani na wĩira nĩ ũyũ no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra atĩ thũ yaku nĩyo ĩrebangĩire maũru no ona ndũrenda kũmĩonania atĩ ũru ũcio wayo na nĩ thũ yaku naguo nawe nĩ ũratũkua ta gathani gaku yes no rĩu rĩ no wega tondũ Ngai no egũtũteithia Ngai nĩ egũtũteithia rĩu sorry nĩ ndĩrenda wĩra Kai nĩ ndĩ single mother nĩ ndĩ na twana na ndirĩ wĩra
niĩ tarĩu ndĩna kairĩtu gakwa ke haha gatarĩ cukuru. Aya. Nĩ kwaga video ici twathurire agũkũ agatwathurire andũ magĩthiĩ gũikaria ndĩndĩ ona niĩ anga nĩ nguga ũguo. Tiga tũkĩhũrĩra Wanjose waiga wĩtagwo atĩa? Kahoje nĩ wa ndikũ ndĩ mairo 6. Wĩ mairo 6? Hau nĩ hakuhĩ na kũu. Haya reke station thimũ ĩ. Tugerie bahati kũrĩa kwa Wanjose gũkũ tũhumbagwo nĩ gathemba akae Wanjose arecira no kũmũgathagĩrĩria tũrĩ mũgathagĩrĩria haha. Niaona ndĩkasoma atĩ mahuto manini no ũnjĩke wega mũno. Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩrutĩra niĩ njugaga wĩra bora nĩ ũrarutwo nĩ moko. Nyitĩrĩra hau ndũkarenge thimũ station thimũ. Wanjose. Ndũgĩtwandĩkire mũndũ ũmwe. Nĩ sawa. Naikuru kana Eldoret? Naikuru, sweetie. Sawa. Okay, my dear, Wanjose. Sasa. Sana. Taki tunakupenda. Nakupenda pia. Aki Wanjose, siku hizi unang'arisha gathemba, kila mtu anasema Wanjose. Thank you. Aki niko na single mother, aki muandike tu kazi please. Akuje Monday. Sawa, wacha tukutumia namba yake. Sawa, tunakutumia namba yake. Sawa. Thank you mami. Na ile branch nyingine ulifungua Eldoret? Na sasa niko Kakamega, ninatafuta kufungua nyingine. Wow. All the best mami, ndio maana utabarikiwa kutuchukulia. Unatuchukulia mtu mmoja wa Kameme na sisi tunasema no Wanjose. Thank you mono, nigena mono. Thank you mono. Nenda ukomito ande. Gai nego kaswiti. Ndaba ndadaga njokete ndikamutunye wira wa kugathiriria nguo. Sede hoda ni redige mutunya. Deni. Thank you Wanjose. Love you mama. Love you. Like turute namba tukuhe. Okay, thank you. Kaire tunaona wira we. Magai akũrathime mami to mane thengio mane. Na nĩguo gũtuhũkĩte na nĩguo gwĩtanĩte kĩng'ang'i. Nĩ kũrakara tondũ rĩrĩ mto. Kama rĩu niĩ mũtumia ta niĩ ndutaga wĩra wa kĩbarũa mto. Ndĩrarĩ na ciana 2 secondary no mwanake nĩ arekire form 4 na aragĩa C+. Aya C+, that's good. Na mũirĩtu wĩ form 3. Na majina. Mũirĩtu nginya ndĩrarutire ararĩ national school cukuru ĩtagwo Jojo Girls. Ndĩramũruta nĩ kwaga mbia. National tondũ mũthĩ athire kũ sweetie? Ngai, ndĩtigane na ũhoro wa mũthuri. Ngai. Akĩrĩ atĩa? Marĩu tũkũrora nako. Na nĩguo ithuĩ kũingĩra kĩhiko. Inyuĩ mwĩ hiko-inĩ mũtiendaga. Kaĩ gũthiaga atĩa sweetie? Ikwenda mũto. Nũĩ no wĩikare na mũndũ. Akoragwo wĩna mũndũ no hau bisa no ndarĩ ho nĩ ahurũkire. Aya na thirikari. Hana thirikari. Ĩrĩ hau bisa. Wow. Agĩtwo Jojo Girls. Ĩyo nĩ national school. Ndamwĩra rĩ. Akĩnjũria ndĩrathomithia mũirĩtu wake na egũkinya form 2 ahike. Ũcio nĩ mũthuri ceri we. Kahana atĩa nake. Nimenya niĩ nĩ kũng'ang'ana. Tondũ ona ndakĩrĩ andeithio ona mwanake. Ngai. Rĩu ngĩmenya nĩ kũng'ang'ana thomithie nako kairĩtu gakĩnjĩra mamu niĩ ndigagũconora. Na nĩ ngũthoma nĩgetha ciugo icio ciake cikanagĩe na hinya na cikanatuĩke ciama. Oh, that's so sad. Na rĩrĩa ndĩraremereirwo ndĩrona nĩ karaikara mũno mũciĩ-rĩ. Niĩ ngĩkera gathiĩ cukuru ndĩ. Ĩtagwo Kĩamaina secondary. Na gagĩtĩkĩra gakĩnjĩra mamu ti cukuru ĩthomaga nĩ mũndũ. Rĩu ningĩ kemutie tondũ nĩ kagĩte school fees nĩko. Rĩu na gĩthĩna kĩndũ akĩigua nĩ wona wĩra rĩu ona rĩu waingĩra waruta gũkiuga wambe ũheo kanuthu nĩgetha ciana cithome. Mama kairĩtu kau gakwa gacoke cukuru niĩ mto nĩ ndakena na reke ngwĩre mto. Nona harĩ andũ aya angĩ. Nacio marauga atĩ anga ndũmenyaga ũhoro wa ũteti. Amũrigo. Umere harĩa rĩ. Nĩ mũndũ wa kawaida. No mũtumia single mother ta niĩ na arĩa othe ũteithagia. Igana thĩ itũ yothe. Wow, that's so kind. Thank you. Ngai ndakanareke ciana ciaku mũthenya ũmwe tiga thĩnĩka tondũ wanateithia ciana ciene. Amen. Ndĩragatire cia ũrathiĩ kĩgari gũtwara ciana ciene. Mani. Mũteta-inĩ. Ngai agakũririkana nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen.
ni ndaigua ndakena muno na ndacokia ngatho ona ũngĩka nĩ tondũ andungata ici ciaku igĩte thĩinĩ wa redio ya Kameme nĩgetha cinyitagĩrĩre andũ ta ithuĩ Ngai arĩa twemetwo nĩ gwĩka ũrĩa tũtangĩhota gwĩka o Ngai ũkamahotithia gwĩka thengiũ nĩ tondũ ndingĩrahotire gũkinyĩra wa Jose no nĩ mamũkinyĩra na ndona wĩra Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho ciana ciakwa nĩ cirĩonaga gĩa kũrĩa nĩ cirĩonaga gĩa gũthoma nĩ ndĩrĩhotaga kũrĩha nyũmba yene Ngai nĩ ndagũtĩĩa thengiũ Mwathani tũria wa kĩrumba Ngai mũmenyagĩrĩre Ngai mũhithage ndakanonwo nĩ thũ Mwathani mũgitagĩre Ngai ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe ũmũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkanareke wega wake ũkuo na njĩra njũru Ngai ithe witũ matũrie tũrie Kameme Mwathani nĩgetha teithagie andũ aingĩ mandeithia nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ rĩu ndĩ wĩra Mwathani ciana ciakwa itikũrarĩra rĩngĩ thengiũ Ngai nĩ ndauga nĩ wega thengiũ Mwathani menyerera redio ya Kameme Ngai hamwe na arĩa othe mamĩroraga kuma mandagĩte Mwathani nginya arĩa methĩ mũno baba nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmenyerere Ngai witũ gitĩra bũrũri witũ tũteithie Mwathani kũgĩa na ũũgĩ Ngai ithe witũ nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia gũkwĩra no we nĩ ũĩ kuma ũriku wa ngoro yakwa nĩ ndagũcokeria ngatho thengiũ Ngai ũrĩa wa kĩrumba matukũ maingĩ Mwathani mũhe matukũ maingĩ nginya iganie Ngai one tũcũcũ na tũcũkũrũ Ngai ithe witũ na ithuĩ ũtũteithie gwĩkaga wega nĩgetha Mwathani ona rĩrĩa atũthikĩrĩria akaiguaga atĩ andũ arĩa ateithĩrie nĩ mamũteithĩtie nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya nĩ ndacokia ngatho amen thengiũ mũno witũ niĩ nĩ ndacokia ngatho mani ciana ciakwa nĩ irarĩire thikũ nyingĩ thengiũ nĩ ndakena thengiũ Dr. Wanjiko nĩ mũndũ wa bata mũno Mr. George Mugai Chairman Soil Merchant thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩra nĩ ũkũrĩhĩra mũirĩtu ũcio bithi ya a whole year. Wow. God bless you so much. George wa Korea, Mr. George wa Soil Merchants Properties Developers. Ntũgũkũhe details ũgadiga kũgwete no nginya ngũgwete nĩgetha Ngai akũrathime mũno. Amen. Na nĩ makaga manyũmba by the way. Mendagia manyũmba nginya gũkũ Ngara. Tũkathi nao kũrĩa UK twĩre andũ aitũ magũre nyũmba. Soil Merchants Limited. Soil Merchants Properties Developers. Thengi nĩ kũrĩra kana kau. Stacy ke ũtũmĩre mũthuri ũcio details namba cia mũtumia ũyũ. Jane Wanjiru na Wajose Ngai akũrathime. Wajose, God bless you. Na atumia arĩa othe mena thĩna nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ngai amonekanĩre. Hello. Wakĩrumba. Tũtikĩambire kũnyitĩka. Kwerwo atĩa? Kũhoreru. Rani na kaunũ wakinya gũkũ mwena wa Nakuru City Subukia kĩenda sana gathimo gaceme na njamba nditũ gwĩtwo Mũngiristo original wa Subukia. We nĩwe gũtũruta stress. Na gũkũ kwĩna tha biũ gũkũ tha twĩhumbĩre ta nguo. Ona gũtuĩka gũkũ rĩu nĩ atumia nĩ marorete rĩu gũkorwo atĩ airĩtu anini matekũhika tondũ nĩ gwĩte na njĩra ĩkwo mũno kĩingĩ mũno. Tondũ maĩ gũkũ matuĩkĩte tarĩ ũgeni. Aya gũkũ maĩ nĩ magĩte gĩko mũno tondũ maĩ makoretwo mena thĩna na mũhecimu witũ gwĩtwo Samuel Gacoke no ũraigua akĩrũgama akiuga nenda thiritamu kũu nĩ gwitũ andũ makorwo magĩire gĩkaa nĩ kũnyũrũria kũu nĩ gwitũ mũciĩ araiga thiritamu arauga thiritamu na ĩrĩa gũtirĩ maĩ kwasa kumatoro megwĩtwo Subukia kũrĩa kĩanda sana gathima kũndũ gwĩtwo Gĩborojo kũndũ gwĩtwo Suswa Kĩanoe gabĩrĩra na nĩguo andũ aitũ marĩrire no igua ũrĩa atumia marĩrire nĩ ciana Ngai kũrarĩra tondũ gũkũ reke ngwĩra Wakĩrumba reke ngwĩra twĩna thĩna ũmwe tondũ gũkũ kinya njũi cia ibango cikorwo cikĩingĩ na njĩra nene mũno ũgakora kinya gũkũ mbeũ njĩthĩ matikanagia tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ingĩrĩ ũrebi-inĩ nĩwona na ndĩrakũhakikicĩrĩte he mĩciĩ 10 mĩciĩ 6 nĩ ĩkorwo ĩkĩrugwo njohi nĩwona na nĩ njohi cia ibango rĩu korwo na wathiĩ gũthitanga kaũndũ gaka wathiĩ kũrĩa gwa thigari wa riboti
Uthia ukero na ore no urauga kana uga njohi no na riu tutithia guthitanga tondu ugiteri gutiri so no twende tukore kaundu gaka na njira njega muno tukorwo tugicokia ngatho hau ha njohi na mae tukorwo tugikirirwo. Thank you. Riu na rafu anya ne muhe simu ndaigwenda kurugama gete muini reto karanga uria kugaru ya junior omurado ne mamwendete no kauga rutero kana ko kauga rutero matira ukona guku Kathuti kaya no gaka ka green ka UDA au ne kwenda acenjie baba. Sawa sawa. Asante sana tu hamwe akiri boss na mo Kristo original asu kina ya gojirwa generation fan te haramwa na nyeskuta mwedi muno na njoroga waka agwa ne muini bora ukiriria. Asante. Thank you. Ko une musi. Mama Hanto no na kemita boine. Kameme. Hello. Sasa sweetie. Poa sana. Hora horia kameme. Reke ona ndikahorie gothe. Kahoria biu kaimana. Ndahoria. Ucio no wa Steve Wanjuja Gacororo. Gwa Steve witũ. Rwarika tukiaraniria hindi iria. Nĩ warĩtie gũkũ? Ni hindi iria ya mwana uria ndakwiraga wina autism wahũrĩtwo akaherithio. Nĩ ndaririkana. Ni ma. Thengio ũkuga atĩa mami? Rĩu niĩ nguga ũkĩambu tũheo thayũ ĩ. Nĩgetha ngabana angĩruta wĩra mana nĩguo aragĩtũrutĩra wĩra. Nĩ araruta? Nĩ araruta biũ no harĩa aragiagiwa ũguo. Ni mana tũgakĩigua ũru. Nakuo Juja? Juja gũtirĩ na ũru no tũrarutĩrwo ta gũgĩikaikania ũguo makĩthiaga ũguo. Kũruta. Ni. No tũrakĩmona. Ngai nĩ atũiguĩre tha. No tũramerorera ũguo no kĩararĩ. Tũtirakĩoya kĩmwe tu. Kĩara nĩ kĩmwe? Kĩara nĩ kĩmwe hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ tingisa kidore. Ni tũthiĩte gũthiĩ. Niĩ angĩkorwo andũ acio nĩ maramũhinyĩrĩria ũguo niĩ onani nĩ nguga tũtingise kidore kimoja. Angĩkorwo maramũhinyĩrĩria ũguo nani nĩ ndetĩkĩra. Rĩu kĩara nĩ kĩmwe hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩguo ndakwĩraga atĩrĩrĩ. Nĩ ndatũmĩte kinya Gathemba ngamwĩra kaũndũ karĩa twarĩtie rĩ. Nderĩtwo atĩ bado gatirĩ gakinyanĩra kũrĩa kanitha-inĩ. Ni rĩu to ngĩkũria rĩu maũkũndeithia atĩa? Nĩakũnjĩra. Nĩakũnjĩra. Pole ndĩna kaoma kidogo. Nĩ ũkũigua wega. Gathemba nĩakũnjĩra my dear. Gathemba nĩakũnjĩra. Twarĩtie na thaia ũyũ gũkaga ũtukũ gathuke mũndũ. Nĩkũria gathuke. Okay. Ndathiĩ kũrĩa kanitha ĩno anjĩrĩte thiĩ na gĩbandĩ ID. Ngĩrwo gũtirĩ kĩndũ gĩkinyuma. Tatigane ngoria gathuke. Nĩ ndamũtarĩirie ngĩmwĩra no wa Steve Wanjuja ũguo. Tondũ rĩu tũhũragĩrwo nĩ andũ aingĩ reke njũrie gathuke. Nĩ waririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragi nawe? Ndingĩririkana sweet man niĩ njaragie na andũ aigana ngũririkana thaa cigana no nĩ ngoria gathuke thaa ici. Maũngĩ ndahoyaga tũpampa cia ndoti cia kamwana gaka rĩu ndĩnako nyũmba. Sawa. Ũngĩndeithia ũguo no ngene onakorwo kwenda ũndĩcigĩre o kũu JCM. Warie na Bishop rĩ nĩ agwĩtĩkĩra tondũ nĩo manjĩrire citikinyĩte. Okay, sawa. Ũngĩtũmanĩra kũu no ngene mũno. All right. Na mũkĩgĩa na mũthenya mwega na Ngai atũrĩa mũgitĩrĩte. Thank you. Nĩ mũtũmaga na mũndũ ona ikarĩte nyũmba ũguo na thimũ ĩtekũingĩra. Thank you. Ũkaigua mũthenya waku nĩ wagĩrĩra. God bless you. Ngai amũrathi ũtige gũthekerera Gathemba ona kĩrĩa kwagĩa na kwatakwo rĩ. Harĩa no ĩguamĩire harĩa ngari iria atĩ iranyitwo mĩgwate rĩ. Ngai amũgitagĩre mũno. Thank you. Sawa. Hello. Hi. Bebe Top. Kwagĩra? Ciĩtagwo nguo kuma Kanyonyi mwena wa Ngoi-inĩ. Ni. Rĩu rĩ. Gũkũ tũrakĩũmia Bebe Top. Mwĩũmĩtie atĩa sweetie? Mwĩũmĩtie ĩ. Ona tũkiuga one time ĩ. Haya. Kaĩ tũtakĩrũtire. Haya. Ona nyuĩ mũratingiza kidole moja? Ona nyuĩ tũratingiza kidole moja tondũ rĩrĩ. Nona tiguo tweciragia twageririe kwĩrwo. Mũkĩohega? No kaĩ tũngĩkĩigua. Haya. Nĩ ũrĩa twamenyaga no rĩu rĩ.
nitureketie kumenya nitukinyete matu ni mukinyete i nikunyete wega bibito haiya Riu Murang'a murauga atia nuko turago wanga mugo ni mubuga ituri mubuga ni uriku etagwo Kihugi murauga atia turago wanga mtodorere halo awira coka thirikari-inĩ nigetha tũrutĩrwo wĩra he gacĩra kaumĩte kanyenye-inĩ ũgĩthituthu-rĩ njĩra ĩyo he handũ ithuĩ andũ a nduthi maragwa tondũ hatirĩ hathondekwo rĩu ona tũkarigwo atĩrĩrĩ arakiuga nĩ indo irĩkũ arakĩrehe nĩ indo irĩkũ rĩu arakĩrehe rĩu arenda gũtũhenereria tondũ we nĩ araikĩhe kĩrĩa araheo ni rĩu na ithuĩ rĩu nĩ tũhĩgĩte nĩ mũhĩgĩte tondũ rĩu tũtirĩ andũ akũhenagĩrĩrio na merĩ rĩu ũcio nĩ mũmbunge gavana tũtingĩaria nake gavana nĩ ti mũru tondũ anaikara kũu-rĩ no arakĩruta harĩa tũmaũndũ areka wega seneta seneta nake-rĩ onake ti mũru tondũ nĩ wamenya onake wanjikũ ahũrwo nĩ amũrũagĩrĩra women rep ũcio-rĩ ũcio wĩra ũrĩa arutĩte nĩ hathara theri tareke tũkũhũre oro rĩu kana hau tũkũhũre oro rĩu tagwĩta o rĩu NCBA, go for it. Tureka pagara. Good afternoon, Dr. Kaswiti. Good afternoon to dear. Dr. Kaswiti na nĩarauga nĩarenda gũteithia mũtumia ũcio watũhoera wa gwitũ na ikuru. Thank you for your prayers, thank you for the love, and I love you too. Na mono wa Joseph, thank you. Na Soil Merchants, thank you so much Mr. Mungai. Ngiyarathime property ciaku ciothe cia Soil Merchants. Yes. Jose Athereme. Jose Athereme. No tũrĩ hau rĩ arĩa marauga nĩ tũrageria gwethana na kairĩtu kau kũrĩa andũ marenda kũmũgũra shopping, kũrĩa andũ mareka atia. No tũrĩ hau nĩ ndĩrathoma comments. Dr. Sweet marauga atia. Stacy. Dr. Sweet comments marauga atia. Ati wakiruma anacheka kama mwana wa Jesu. Mimi ni wa Jesu bwana. Ona rwero ini rwo cio rauga ati. Gokinya ni gutheka ndi biu. Ati uko na roho safi kama Yesu. Niko na roho safi kama Yesu, ni God manzi. Manzi. Ni God. Na isi change. Yeah. Ati comment section marauga ati hau my sister. Comment section wa bere marauga ni urachoga. Ati utigire maveterani manyata. Hau ni kuhenania kwa elimu nitaikarire muno. Ndio rona tu ahingura maitho guo ta bawa. Tigene ma legends na ma brand ambassador. I agree. Na he ngindirareherwo nduke brand ambassador reto vintage. Vintage. Ni okay. Wakere moiga atiriri. Rĩrĩa twatuĩka very emotional. Ha tũkũrĩraga. Atwe nĩ kũrĩo. Are you okay? Ndagũthagira atĩ nĩ mũrebi. Ndagũthagira harĩa kũrĩrĩra. Tabakae mũndũ arĩ kũu. Ungeandika atiriri. Thank you Lucy Mwangi, tutaishi kabisa, amen. Ungeandika atiriri. Ati ukiona mrevi analia. Kuna kitu serious hapo. By the way, I'm very sober, guys. And mama ke weekly Faraiga Modhoni. Solai Boys was on fire yesterday na wazazi wamekatazwa kuingia. Watoto wanatolewa na ambulance. What are you saying? Solai Boys gwitũ Thurai. Yeah, teretoria wa Jerry. What are you talking about? Ude ndũngĩenji gũtũhe stress iri ningĩ thaa ici. Nathia ũkuona nguru kũ Lake Solai. Haya. Macambĩki magũkũnjagĩte ũmũthĩ. Alafu ngwĩciria thauti yakwa nĩ ĩragĩra mũno hana ũguo. Ndaigua ndĩ romantic hana Dr. Love. Hi baby T. You're a blessing. Thank you Moredi Keno. Mama. Yes. Nimekuweka onea. How are you? I'm good. Katara njirire ngiugaga ngikira andu riera-ini matigatohoke. All right. How are you?
Niko salama kabisa. Kuria Solai Boys, what's going on, mami? Nikuwa dorete mama. He muciari wa horera thimu anjira ni mahingiririo nja. No ira nikura thukuru ni racinirwo. Na ciana cirio kuu thiini ru ndakigwa ati ni bodi ya arimu ni bodi ya thukuru iku me kuu thiini no kurikana muciari ucio aranjira ati ni marona murutwo mwe akiuma makauma na maabitha DCI. But it is not something that's confirmed ni kuodorete na deha mairo 10 ni hodorete. Oko kinya in how long todo de na about 40 minutes in studio? In the next 10 minutes nego ko kinyete. In the next 10 minutes. Turedo to he uhoro gitao. Hatire na press makinyete. Gutire press yuma kuo. Nithwa mbere na nithu tutengerete kuo. Mutikegeragerie kari cia kambuni yake manya ni iratengera. Kabuni ito na kabuni ito amejama gari amanya riu twakoro munene ngari ni yake acoke igwe urauga tutire na ngari cia wira tathie twi nacio sawa thank you Ajeri bless you thank you thank you ore riviete ya naigua thauti yako ijaga Sabina kama mekuka mukijitsa kutoka love. Sia vyote uvipendavyo kwenye dekoda yako ya Star Time. So much. Tudiete wega Dr. Kaswiti, uko na dakika nyingi za kupiga tukusikie. Tuweze kukupata. Tengenezeni mitambo pande ya Narok. Sawa Peter Kamotho na riothe maratwariria. Thank you and God bless you. We love you, we appreciate you. Gaya kamugitira na gaya kamuhe hinya. You have received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call at normal call rate. Okay. To continue. Hello? Hello? Okay, hori kameme sweetie. Hori. Hello? Yo. Afawa Sweetie woye. Aterere. Gredo leo nimekatika, usijali sweetie. Naitwa Peter. Kuma Lare Joro. Ni deshabiki yaka memu. Thegio Peter, mwatokeria ke Joro. Uko noriwa. Haya, Ugutwira atia ndagitari? Nyere ule. Ni dina ka problem. Kare ko sweetie ma. My mom nyakuire demoni. Akuire dina mieri eri. Gitigero shosho. Shosho ni aderete. Sa yude goko mushugo dilewera. Na ndorada ginya gwika kifarua sweetie. Ugo no gifarua tu ndiraruta kia daily. No kiega. Riu no kiega wina miaka igana? Wina miaka 20. Wewe youngster. Ona ndurite maisha muno. Ndurite maisha muno na nduri handu horu. Adhabani aragutara. Ugo regenda gukwira na wina munyaka watigirwo cucu wanyu. Niwe. Na Ngai ni gukurathima na wira uri ona miaka mingi muno mbere yaku uthi na mbere na gwituma uguretuma koragwo mwana wiki ondaga muthambia uguo uthi na mbere na gwituma uguretuma na maundu maku ni mekwagirira uga wiku rare mwena uriku Joro Joro no Joro handu hetagwo Defo ni ndiho no miena yo ni gutuma kwa Mr Mungai ni ari kama tatu gakoragwo hau no kore Njoki hare na Ikuru town. Yes Biditi Daisi ni ndina uria uga witagwo atia naitwa Peter ni ndina we daisi ni ndina we he horo ni ndina ke Biditi abe horera ni ndina we jira munene nani goya to mode izine go hata gutejishe todo daraigwa. Okay rule to gwika ri gugutuma haria kwi Mr Mungai ni ari matatu wake ni haria Defo no Defo
no ingĩrĩri no nginya nĩ njiguaga handũ hetagwo ndebu. Nĩ arĩ matatũ cikuaga mwena ũcio, no ũrute wĩra wa matatũ? No ndute. Yes, ngũgũtũma kwĩ Mr. Mungai, nĩ oĩkaine nĩ mwarimũ. Ũthiĩ hau ndebu warie nake ũmwĩre watũmwo nĩ Gathemba nĩgetha ũkorwo wĩ wĩra ũhote gũteithia cucu wanyu, githĩ tiguo? Nĩ sawa. Thank you very much. Thank you. No kĩgeithia andũ othe a ndebu, nĩ ũkwenda kũgeithania? Ndiĩ andũ a ndebu mũno. Ndũmoĩ, ndũkĩgeithie arĩa ũĩ, ndũkĩgeithie andũ arĩa ũrakĩmenya hau ũkoragwo. Ngoragwo ngũgeithia cucu na guka. Mageithĩke mũno me harĩa handũ hetagwo Karabati. Thank you mũno Peter, Ngai akwende na korana na moko maku nĩ marathime. Amen. Bravo yuko niki. Dr. Lava ndonyiterera boy chao. Ndake mutuma usi Mr. Mungai nĩ mwarimũ. Na nĩ arĩ matatũ. Na nĩ andũ nĩ maraigua. Nikio matarenda kwamba gũgwĩta to maramenya kũmahutĩra wana mũtheri. Thank you very much. No thimu ĩyo. Oya rũcio ti ndũgoke. Oya thimu ĩyo. Thank you very much baby team. Hello Kameme. Ocio wa Kigogo-inĩ. Thank you very much Mr. Kigogo-inĩ, karibu sana mitambo-inĩ ya Kameka Ukamge. Kũhana atĩa mũthuri mũrata? Gũtirĩ na ũru Gathemba Chefman. Ya no ũrahona. Bebe tiko gũkena na ndĩrahona ngoro. Nĩ ndĩ ha baby tea, nĩ ndĩ handũ-inĩ ha baby tea. Nĩ ũrahona? Ona ta wega rĩu mwathani wamenyereire. Na rĩu tondũ nĩ mũkĩhoeire rĩu mahoya manyu nĩ makinyu. Hallelujah. Nĩ njũĩ nĩ tũkũhoyagĩra mũno wa Joy wako tondũ tũkwendete. Mũnyendete biũ kwa Kameme ta ũrĩa mwanyitire na mũkĩona ndeto yakwa na mũkĩmĩoya serious. Na tũgĩũka nginya ũhiki waku. Rĩu ũrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wahonire? Rĩu reke njuge wa mbere ndĩ mũhonu, na rĩu ndeto icio nĩ ciambĩte gũthira. Twĩragwo atĩrĩrĩ Kebu Gathemba. Nĩguo mũnene. Mũndũ wakwa harĩa agwa ndagũtũra ho. Nĩokĩraga akehurahura agathiĩ na mbere na thabarĩ. Tutange ya njayo tondũ maũndũ mothe nĩ ithuĩ makoraga. Reke ngũrenge na mĩario, nĩ wonete mũndũ? Rĩu niĩ nyambĩte rĩu tondũ mũhonu rĩu nĩ ngũthiĩ na mbere kũringana na motaro. Wona rĩu tondũ Baby Top nĩ andeithagia mũno rĩ. Tũtanakinya hau ndĩ na kĩũria wa rũgĩrĩra wa Njohi, nĩ wonete mũndũ? Mũndũ no ndĩrathiĩ na mbere na gwetha. Ũretha ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Gũthiĩ kahora reke ngwĩre maũndũ maya to marokire suni Kebu Gathemba rĩ. Marokire all of a sudden. Gũthiĩ na mbere tondũ nĩ maũndũ makoragwo no menya rĩu ithuĩ tũrĩ arũme na twĩragwo arũme makoragwo nĩ maũndũ na monaga maũndũ maritũ. Na nĩ marĩ rwamba. Na arũme nĩ rwamba wa ta Queen Jane. Nĩguo mũini wa rwĩmbo nĩ augire. Rĩu ũrĩa twagĩrĩire rĩ. Mũthiĩ na mbere na kũhoera na nithiĩ na mbere na kũmatha. Tondũ rĩu ndigĩikara ũguo tondũ nĩwakĩmenya ndĩ mũthuri na nĩwe arũme nĩ arũme. Arũme ndũngĩikara ũguo wĩ Mansuru, nĩ ũbatara wethe mũndũ na ihenya. Nĩ ngũbatara njethe mũndũ na ihenya. Ngũthiĩ kahora itagũteng'era. Horera wa Njohi, ũretha rĩu thaa ici ũretha mũndũ ũhana atĩa? Rĩu thaa ici rĩ. Ndĩragĩetha mũirĩtu ũtarĩ mũkũrũ mũno. Wĩna mĩaka ta igana ũguo mũirĩtu ũcio ũrenda? Rĩu ona ingĩonaga kuma 20 rĩ, kana kuma ta rika rĩakwa rĩ. We wĩna igana wa Njohi? Niĩ ndĩna 30 hau ũguo 33. 34, 35. Ndirĩ mũkũrũ mũno koguo ingĩona ka rika rĩu nĩ rĩkega. Ũretha mwana wa mĩaka 20. Rĩu bebeti-rĩ. Nĩ ndĩ haha mũnene, horera tigana na bibiti. Ndiana twaranĩrie nawe na rĩu ndwakĩnjĩire nĩ ũkũhũrĩra no njetagĩrĩra. No nginya twaranĩrie my dear. Tondũ nĩ ngwendete tondũ nĩ woire ndeto yakwa very serious. Of course. Na rĩu ona kanamba ndũkĩrĩ ngũre. Ũrenda kũhe rĩera-inĩ ndũkereke ĩra wahu wandĩke nĩ tondũ ndũrĩ nako. Ĩra wahu wa ngũgĩa ndũmĩre haha WhatsApp right now. Ona waru arĩ nako tondũ nĩ ogĩũkĩte o haha na akĩnjĩra nĩ arenda twaranĩrie rĩ. Nĩmwendete mũno Kameme tondũ nĩmũnyendete mũno na mũrĩa mũnyendete na ngoro yakwa ngeitũrũra harĩ inyuĩ. Thank you.
Stacy ario haha wĩraga kau nĩ kairĩtu ga gwitũ na nĩ kairĩtu nyendete nĩ ga gũkũ mathĩra ma gĩthomo na rĩu toguo mbĩmbĩtobu rĩu mũthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra na bũrũri no ũrathiĩ wega na thayũ ũrĩa tũngĩkĩenda nĩ atĩrĩ atongoria mathiĩ na mbere na kũnyitana wega tondũ ndeto cia gũkorwo makanitha nĩ maratharĩkĩrwo tũtirakena tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩa bata mũno na nĩ kĩrathime no ĩkũu no kuo mũndũ onaga mũtumia kĩngĩtharĩkĩrwo na menya rĩu nĩtwaharagana rĩu rĩgo gũtirĩ handũ mũndũ atangĩona mbĩmbĩti nĩ ndĩkuo nĩ ndĩ igũrũ na tondũ nĩ ngwenda Kebu Gathemba rĩ yes Wanjohi rĩu ũndũ wa bata no ũguo ndakwĩra rĩu ũthiĩ na mbere na kũhoera na thiĩ na mbere tondũ ndĩmũhonu biũ rĩu rĩ nĩ Ngai nĩ ũhonete piũ cia mũndũ ũrĩa warĩ ho mbere rĩu ndĩkanie nacio ũkũmĩrĩria atĩa mũndũ ũragerera maũndũ ta maku Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ kũmĩrĩria mũndũ wothe ũragerera maũndũ macio atĩrĩrĩ yes na by the way mbĩmbĩti mwena Kebu Gathemba nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ aingĩ na makĩnjĩra nĩ magereire gacira kau o ka mũndũ wa nduthi na ngĩmera no kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria na andũ acio makĩnjĩra nĩ matigĩire andũ acio ndauga ũkũmĩrĩria mũndũ ũkũmwĩra atĩa ũkũmĩrĩria mũndũ niĩ ũrĩa ngwenda kũmĩrĩria andũ arĩa magereire gacira gakwa Kebu Gathemba rĩ yes Wanjohi ndĩmera nĩ harĩ ũndũ wa bata tondũ Ngai augire tuohanagĩre maita hakuhĩ 70 ũguo nĩ woheire mũtumia waku nageria mũno kuoya guoko ũgũthe mũndũ ndũkanahũre mũndũ Wanjohi ndũkanahũra mũndũ atĩ anga wa mũkoro woe ndotono kuoya ndotono Kebu Gathemba mwĩna mbĩmbĩti rĩ tũtingĩoya ndotono ithuĩ yes kũu nĩ ũkũkora wĩra-inĩ ona kaba ũcoke maandĩko-inĩ marĩa maugaga atĩ technical commandments nĩ yugaga ndũkanoragane na ndũkanagere ngero na ĩrĩkũ tondũ Ngai nĩ athũrĩte maũndũ macio tondũ ihinda rĩa mũndũ rĩtanakinya rĩ yes tiga kũmũruta kaba niĩ ndaugire Ngai andũĩrĩre ngĩrora na igũrũ kiuga mũndũ wĩrĩri wa Takaro wa Njirũ nĩwe ngũhoya thengiũ mũno Wanjohi Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra kũngĩagĩrĩire rĩu mbĩmbĩti tondũ ũrakĩrĩ kũrĩa Rwanda nĩ ndĩrakena nĩ ũrathiaga haha na harĩa na nĩ Ngai nĩ nyingĩrĩte rĩu Facebook nginya rĩu ngona andũ othe wĩ Facebook rĩu nĩ nyingĩrĩte rĩu Facebook nĩ njokete digital ndige gũtuĩka analogo ũreĩta atĩa social media rĩu ndĩraĩta Titus Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ na ngĩnjatha hau nĩ ũkũnyona Titus Wanjohi Kĩgogo-inĩ koguo maũndũ nĩ mega rĩu nĩ wega ũguo mbĩmbĩti wanjatha hau tondũ nani no ndĩragĩkuonaga kũu ĩmwe rĩ ngũboro tha ici nĩ ũkũboro rĩu ũhoro wanakinya hau rĩ yes ngeithĩria Njaribeba na Gavana Mũtahi wa Kahiga nĩ anjĩraga ngũgeithie na Maina wa Magũrũ tũrĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme wa Kĩgogo-inĩ asante thank you so much thank you very much hello yes Kameme yes yes Jack ni Kameme njĩtagwo Kĩmani kuma Gatũndũ ũkarota Kĩmani kuma Gatũndũ niĩ na ũru yes ũkwenda tũgũteithia atĩa mwena wa wendo niĩ mwena wa wendo ndirĩ na ũru maũndũ maku me sawa no tũnyitĩrĩire mũrima kũu Gatũndũ mũrauga atĩa rĩu ũguo tũtirakĩrire Moses Kuria ũguo agĩũke niĩ na kura yakwa ndĩracenjia ndĩrenda kwera Gatũndũ South nĩgetha tũkamũinũkia wega mũkuria nĩrĩ haya Moses Kuria nĩ mũkũmũinũkia niĩ ndakwĩra kura yakwa nĩ ya Nairobi ndĩratwara Gatũndũ South nĩgetha ngamwenja wega wenja mutha ĩni anga mũthĩ andũ mena mĩoto mũno na mutha ndamenyeka mwena ũrĩa arĩ we ĩni nĩ mwaka Ngai tũrĩ namba nĩ ya mũici nĩ mũrataguo ona tũmũrata nĩ mama witũ nĩ njĩrĩ ũguo nĩguo na anagĩrĩrĩki nake nĩ mũndũ mwega tiga no haretukanagia nĩetukanagia mũno nani nĩ ndĩrarigwo nĩetukanirie biũ niĩ nĩ ngũoya kura Gatũndũ nĩgetha ngakĩmwĩra kwa heri gũkũ nĩ DCP haya nĩguo marauga Gatũndũ ndũĩ ũguo haya ngĩendaga mũkanjĩra niĩ ndĩkuma ndatiga andũ maitĩrwo mboco kũu nĩ mũitariano rĩ ndirakĩenda gũkĩigua na ararĩha nginya andũ moe nĩgetha tũcambe rĩ rĩu no menye nĩ gwĩterera njigua ũrĩa mũroiga
Yana cio ndakwira guku ne wagacagua ona muthenya ura menda kumuhura ndari umwe ndathiite kurangira haya nie mwenyewe twarangirire guti mundu aikire higa haya na ni ndari mwa kunyita ara manyitagwo makigo mainite Kiamba maumite Kiamba ini haya no amatomete ore ndarekire kuria rais andå aya ona matumagwo matiko makimenya mumatumi no matumĩtwo mũndũ wa Gatũndũ no makahenio gĩtonga kĩanyu nĩ mũndũ fulani we weka investigation nĩ mũndũ wa Gatũndũ watũmanĩte ĩni mũraigua tarĩ o watũmanĩte ũkĩmuoyo nawe ndiũĩ Ngai nĩ angĩkĩhenania mutha rangĩũrwo mũno no thũ brother yake akĩrĩ kũu histoire nake aya mutha nĩ aragwetwo muno anake arĩ aitemi rĩu mutha Kagombe haya Kagombe no eke ũguo akĩrũkĩ no wa mwena ũrĩa wangĩ wa kĩara igĩrĩ na ndaenda ta kĩara kĩmwe igũrũ gũkũ thiĩ ta thaa ciaoneka ta arahũra bautani gũkũ nĩ one time haya na muthenya ũrĩa wathiĩte Kigali ndakumĩte thutha na ngĩkinya nginya kuo no ndiahotire gũgũkinyĩra haya ũrarĩ Kigali haya wokĩte rwĩmbo nawe kana warĩ maũndũ maku nĩ ndathire kũu ũguo nĩkĩũĩ nĩ thiaga nĩma skũndi cia rori skũndi cia rori ngathiĩ na rori na kũu na wathiĩ kũu ũgathiĩ kũrĩa Kigali Paramount Hotel mũndũ ũcio nĩ wa gwitũ ona twathomaga thukuru ĩmwe ũrĩkũ Gĩcaru mwene mũkawa ũkĩrĩ no wa Gathirũ-inĩ nĩ ũkĩrĩ na ũguo ha mũndũ wa Karinda ithe ona Karinda matiathomaga thukuru ĩmwe haya mwathomaga nake na professor thukuru ĩmwe no niĩ ndĩkĩrĩ thutha biũ nĩ arĩ mũgĩ no rĩu nĩ professor niĩ ndirĩ mũkũrũ ũguo niĩ ndĩ mwanake no araigua atĩ mwathomaga thukuru ĩmwe na mũndũ fulani arumi naĩ Gathirũ-inĩ ĩni yes hau nĩ hega nĩ twakĩigua ũhoro we wĩ naguo andũ anga rĩu nĩ twacanũkire biũ gũtirĩ information ĩratũriga thikũ ici kila mũndũ nĩ mwandĩki wa mohoro everyone is a reporter mũndũ wothe nĩ mwandĩki ĩni no kuoya noti yes koguo rĩu finally mũrakiuga tũrore mwena ũrĩkũ ndũĩ nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ndakwĩra nĩ wa Mũnyoro haya ucio no riugaga left tũgathiĩ left haya nĩ right tũgathiĩ right tũgathiĩ mwena ũrĩa araiga wow niĩ ngĩũĩ hau na no nyitĩrĩre piũ no mahe ũhoro na ndũgetigĩre tũragĩtigĩra katakĩrĩ mũndũ ũkuaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ maeni arabu ngĩrĩkia nengeraga harĩa ũguo ngona billboard yaku harĩa ha Kabro City Kabro City na rĩu ingĩtiga gũthiĩ mathabarĩ maya nĩ skũndi njĩtagwo ndirĩ na wĩra gwa thaa ici ũngĩtiga maskũndi no kũingĩri kũu kwĩna marori ma kũrĩa gwa Kabro City na mabati niĩ he wĩra ma niĩ iria wĩra no ndigagũconora wa ndereba nĩ ũkũnjonora switi ndingĩgũconora ũkawe namba eke tuoe namba njarie na Ken wa Java ona ndereka kũnjandĩkĩra mũndũ ũnderivage mabati na ndamwĩra kũrĩa ndamũtũma mũtikanjambithagie ingĩgũthambithia tũtitop mama we ũkona thĩna twĩ babu thengio reke Stacy kandĩke namba reke tũkũrute rĩera-inĩ nĩgetha nĩ arĩ namba yaku haya Stacy go ahead acoke anjokerie mũndũ ũrĩa ũraumĩte na Hurumbarũ Baringo nĩ akinya Nairobi na acemani na mũnene ndĩrona Wanjĩri akĩhũrĩra ũcio akĩoyaga namba Ken Java ũgeithĩke nĩ ndĩrakũrehera mũndũ na okay Ngai atũiguagĩre tha tondũ rĩrĩ clients acio itũ nĩ matũrutagĩra wĩra mwega mũno Hello yes mami nĩ ndakinya Sunrise Boys na aciari maikarĩte haha nja na kũringana na ũrĩa maranjĩra marona mũrutwo ũmwe no ũrathiĩ akĩrutagwo na matiramenya kũrĩa arutwo acio maratwarwo
na nginyagia thaa ici matire maretekirio kuingira thiini wa thukuru. Yes. When wetikiretio kuingira? Aca tutitikiretio. Riu no aciari turaria nao haha tukione tukihuragira kinya county director wa githomo tugitikiona niki kirathi na mbere thiini. Yes. Koguo gutire muciari uramenya fate ya ciana? Gutire muciari no mumenyete fate ya mwana wake hana ate kinya thaa ici. Arimu ni mari na kurahire hwai? Kurahire iro tuko. Wa arimu ni kwi mwarimu wa addressete aciari kihingo-ini? Aca aciari mari haha nja kuragituika ati no mucemanio rathi na mbere guku thukuru-ini thiini. Gutire muciari wariirio ni mwarimu? No mwe. Why would that happen? No mukoro mwena namba cia aciari muno mena namba cia mwarimu munene kuu? Eke gutingiaga muciari umwe wineyo. Ndemuhoe kuhurire gutumire thaa ici. Ndukihurire oro riu tutananjia kuhunjirio nigetha tukorwo tumenyete at least fate. Yes, sawa. Thaa ici please. Okay. Riu no ngikorwo na namba ya kusolai na ikuru tuwi ungi. Eza namba ya Ndoroi. Namba ya Njoki Ndegwa komanda. Eko. Oh, ni muciari? The brother. Oh, the brother. Okay. Haya. Nitafute. Dakika moja tutafute. Tutafute PA wa governor. Ionekana atakuwa nayo. Tukirumirira horo cio wa Solai Boys ni ndirerwo he mundu twendete muno tuthikagiriria witagwo Njoro endagia nyama cia poka haria Joska Mkuu Pork Center. Thank you Njoro, ati wewe unaniregeriria kameme sana, ndio nimeambiwa na mso wa Y12. Thank you so much Mkuu Pork Center. Tuna kulombo tovu na usalimia watu wote wa Joska. Wenye wanatusikiza waambie tuna walombo tovu tena mbaya. Bogwa Eribo, thank you. Ulituata wewe kwako tukakufungia kazi baadaye usiku. Tuliambia kila mtu aende nyumbani. Unaona? Hello? Yes. How are you? I'm fine. Wacha tusikie hii kwani. Hello? Yes. My name is Modhoni. Yes. From Kameme FM. Yes. Modhoni Kerumba. Uko salama? Yes. Nimetafuta namba yako huko county, unajua huko kwenyu niko na marafiki wengi. Wa kwanza akiwa governor. There's a complaint I'm receiving from my fans, Wanasema kuna hiyo shule inaitwa Solai Boys. Ilichomeka. Wazazi hawajahudhuriwa, hawajaongeleshwa na walimu. And they don't know the fate of the students, and I'm made to understand you're there. Yes. So the board has made a decision. The board of management has made a decision. Because now some of the boys have nowhere to sleep. That the Form 4s and Form 3s go home. As the school rearranges and renovates the dormitory. Form 4s will go home and come back on Monday. Form 3s will go home and come back on Tuesday. The grade 10 are in school. Those ones are safe. They're in school. Of course, they are the culprits. There are 5 of them in police custody. Yes. Is there any casualties? No, there were no casualties. No casualties at all? There were no casualties. It was just yesterday night we were here. There are few who fainted, around 50. 50 is not few. It's okay. Are they okay? Yes, they are okay. They were treated and they came back when we were here. It was not serious. It was not serious. It's just a shock. Yeah. So they went and they were attended to and they came back. So are the kids safe? Yes, they are safe. Why can't we have a teacher address the parents outside the gate? It's 2. It's going to 2. They will be addressed by the chairman of the board.
I thought it was very important for the parents to be addressed as well. They will be addressed by the chairman and of the board. The anxiety is getting so high. Tafadhali Victoria. They will be addressed. Unajua wewe nimesikia wewe ni mama nikafurahi juu wewe unajua uchungu ya mama ndio anajua mtoto. That's why I'm telling you. Yes. They will be addressed by the chairman of the board. We've already kindly. It is okay. Thank you. Let the parents see their children. Thank you. Gaya gitagire ciana citũ. I'm telling you. Wanjeri kĩigue Victoria meko makereke ciana ciarĩrio. It's only common sense. Uiga ciari nja, anxiety. Mutithimu mere ũguo. I mean, yeah. Marerie ma ngoro ciao ihorere.